Ile wakisha kula ule uchafu wanatengeneza mbolea. So ile mbolea ungetupa wale viwavi wanakula, tunaweza chukua kama kutengeneza chakula ya ng'ombe, ya samaki. Kuringana na ataramu, tugunyo tutu twina proteini ya iguru muno gukira iria i thamaki-ini. Haha niho marendekithia athondeki a irio cia mahiu matige kuhuthira thamaki na mahugukire tugunyo tutu niguo thamaki cithie na mbere kuhura njeki uiganu wa irio bururi-ini. Na asilimia kubwa sana hao viwavi in terms of protein inakuwa ni juu sana hata kuliko wale samaki tunaojua kama omena. Percentage yao viwavi ni kama 32%, kilinganishwa na wale omena, samaki kidogo wale tunatoa baharini ama kimarawali. Percentage ya protein ni kama 30%. Lakini uvumbuzi tumepata Kenya Marit inaonyesha tunaweza what we call replacement ya fish meal in the diet of katika ile chakula ya ng'ombe, ya samaki. Rũhonge rwa marĩa maturigicĩirie rwa NEMA naruo rugĩte mĩhang'o ya kũmenyerera marĩa maturigicĩirie nĩ rwagĩrĩirwo nĩ kũhĩmbĩrio nĩ andũ othe makĩrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo nĩ thirikari. Pahali sisi sote tunapolala, hakuna mtu anaweza kunywa maji alafu atupe hiyo kitu hata chini ya kitanda yake. Vile tunaheshimu pahali unapolala na nyumba yako na boma yako, tuheshimu pia dunia. Na waomba tafadhali. Kuringana na maikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NEMA, rũhonge rũu nĩ rũrendekithia thirikari nene ĩhĩtũkie NEMA ĩkoragwo ĩgĩtabania ũngania wa gĩko mataũni-inĩ na hũgũrũrũ-inĩ cia iria rita rĩmwe o mweri. NEMA ĩrauga ũũ nĩ ũgũteithia kwandandũra ũmenyereri wa marĩa maturigicĩirie. Rais William Ruto, namuomba tafadhali akuje kwetu, atuite kama watu wa NEMA. Tuko tayari kusaidiana na yeye tufanye hii clean up day, one day only per month. Tafadhali tuko tayari, na tukifanya hivyo hii Kenya yetu itakuwa pahali sisi sote tutajivunia. And right now vile your Sustainable Solid Waste Management Act imeroliwa out, na kuna zile vipengele zenye zinasema usipo manage vizuri we mwenyewe kuna some fines as an individual zenye zitakupata. So right now we have brought in the government na hiyo policy so as to ensure that yule mwananchi wa kila siku mwenye alikuwa anafikiria I can just throw away and get away with it, saizi anaweza kuwa responsible for their waste because now it's a law. Hado-inĩ ha Inoro TV de kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Nĩwega mũno Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yako kuma kaunti-inĩ ya Kwale, na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Mohoro mangĩ o ta maya ũkũmamũkĩra gũkũ kwa Inoro na ciahanda thaa ithano cia rũcinĩ. Ndakena mũno nĩwe watwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya Inoro rũcinĩ nginya ndina twamĩtiriha tũingĩre tabarĩra-inĩ ya Kimuri, na ndĩrona timu ya Kimuri mwena ũrĩa ũngĩ me standby makĩarĩria ũhoro wa ũrĩmi na umithio ũrĩa umanaga na ũrĩmi na mathĩna marĩa mang'etheire ũrĩmi na no megũcoka makũhe nginya kĩhonia. Matinoka ti gũkwĩra mathĩna o to nĩ ataramu, no megũcoka matũhe nginya kĩhonia. No ndĩrenda gũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Mike Jenga. Good morning. Good morning my brother. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ ndakena mũno, ndina kaũru na ndakena nĩ gũkuona. Ndakenio mũno kwanja nĩ topic yo muma nayo. Ũhoro wa wĩra-inĩ. Atĩ ta rĩu Mike ndakuona ũguo rĩ, ndona nduhete kĩratũ rũrigi. Ndĩnyihĩ ndĩceke higo nginya kwa HR. Andũ a mehemehe nĩ aingĩ mũno. As you know kwanja itago team #mehemehe. Bas. Na ndorĩtio no twacoka twerwo atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũ rateng'era na kũu rĩ, akoragwo akĩhitha gathĩna gake nĩgetha gatikamũrĩkwo attention ĩmũrĩkithio kwĩ mũndũ ũngĩ. Kengwĩre andũ akanua kaingĩ rĩ na gũthitakana rĩ nĩo makona thĩna. Now the notion koragwo actually we psychological. It's very much psychological. Gĩthomithio maũndũ megiĩ security. There's a part ya psychology ĩingagĩra hau thĩinĩ. Na kuna andũ aya ona mateng'agĩra kwa borithi every time. Kana mũndũ o kaũndũ gagĩkĩka nĩ athire igoti-inĩ. It's very nĩ kaũndũ psychological. Na kangĩ ndĩracokire kũmenya nikuona twina andu aingi muno arume macokete gwikira cross gender gwikira tatumia
Okay, ninyonete arume ingi muno marekera ta atumia aka act ta mutumia I see the ndaikarite na a very senior psychiatrist thiini wa bururi uyu na rauga twaga kwimenyerera that's a psychological problem eguthie gukora especially mwana wa kahi. By the what from your own assessment na jitikirie jia daike mo yaku tone jo murari horo wale mire what would encourage a man gwikira thikati kuri uyundo cie thiini wa mundu ucio iondo cihithanitio muno cironanio ni nguo iondo cihithanitio muno na kiria ge thiini waku kiumaga you know kirikano kiugate out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Kugo maundu macio mehithanitie na ku thiini ri eventually ni mekwirehe na mekaru physically. Very important point. Ndio tugocaria ginya tarani nigetha tutukiroraga maundu macio from a psychological na physiological na philosophical point of view na ni ngucia maundu ni marateithia andu na magata koreka ndio butigire kiharo nigetha mwaririe maundu megi horo warimi. Asanti gatho nyingi muno na karibu sana mwirori witu rucini rwa mothe thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV ni matanya makwa ati haria hothe muraturora muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo togo Michael Jenga no muthenya ni juga ni thayo. Ndio kuna na uru salama ndathire wega kuma gwitigana tatigana thaa mugwanja riu na mwathani akirio ngai ario giteine ndariganirwo ni gukwira gukuhe ngeithi ciaku nyingi muno kuma kuri mundu gwitwo Matharau kuria Gatanga raina Matharau kundu turacemanitie nake andu na haha na kuria kwanyu aranjira ngeithie andu othe muno ndamuria niki akoretwo akirite uguo na aranjira onake ni akoretwo ena ndiro kidogo cia mwiri ni athite through some surgery no riu ni mwega itio ukoragwo na bushari cietagwo Inoro Inoro wana Inoro tu kuria mwena wa Gatanga ukanikirwa gucia ni handu tawo